he utuuro waku na utuuro witu. Utuuro waku mwarimu mucwe uri ogugacirithia niguo tumatukuoya uguo tari. Warikia gwikurana na wimenye wina utuuro waku wina ihenya riaku riria wi uthiaga. Ndakore ngerekano na mitokana guku bara. Yes. Wonaga ngari muitengerete ona ukaigua thoko uga iteithia andu acio makinye kuria mathi. Ni ihenya riria menari. No ndunatengerania nao tondu mutire kiriko muma nao ona mutiathie kumwe. Yes. We ugathie na speed yaku. Ugathie wakora ingi irathie kahora uru muno barabara ikihuraga nginya hazard. Na ndurugamaga kumuria niki matari na thina wao ni uriku. No kumahituka mahitukaga ugathie na mbere. Ugakora nge ya indicate kuingira ndunge indicate nayo uthiaga ona mbere kuri uguthiaga. Ona riria nawe uri indicate ri kuri itari kurumirira tondu mundu arathie rugendo rwake. Andu be bathi ne mwe mwarimu ucio kana matatu-ini ri uiguaga mundu eraikanga iga hau. Kaigua kankari ya gutha shukisha. Yes. Na rekere ko gashukisha beba. By the way ndirakwira mwarimu mucio nyine ndutite wira wa ikanga. Ni uguo unyonaga ni ri ndatuika ikanga. Ria bathi cietagwo Samaritan. Twajagia kuria na ikuru. Tukoima na ikuru tene muno. Kindu athina caro gwetari nginyu ndakoragwo ngiambata kuria ndunduri gwa kiongo. Ukigagirira mirigo iguru ya atumia aria mathie thoko Nyahururu. Tugathie uguo twakinya Nyahururu tugathie nginya Nyeri ndeikanga ngirihagia ngiandikaga marithiti. Tugacoka tugoka Nyahururu tugaita Nyahururu tukafokera andu a Thobiri tondu hindi yo Thobiri gutiari ngari nyingi. Tukafokera andu a guthie Thobiri twamaiga Thobiri tugacoka Nyahururu tugekira na ikuru twakinyaga na ikuru thenya 5 cia utuku. Na rucio no mugakura 11 twi bara. Na riu ri hindi yo radio gicukithagia andu mwarimu mucio ri mundu igaga shukisha hapo tondu rugendo rwake ni rwakinya. Mundu uri murigainie ri ndwendaga kumenya thie kumira kuna thie gwika atia na umaku. Tatu we ni wakinya ucuke uthie ugeke uria gukurehaga ugatiga ciangi bathi-ini. No niki gitumaga thini woturo mwarimu mucio andu amwe makontrolagwo ni andu aria angi no utonye bathi uguthiaga stage igiri uthio wirwo ni mundu aca umira ya gatano umwitikie. Yes. You see niki giatuma mwanake uyu mwarimu mucio ayo agethayo pio tondu nyina ndaramukinyithia thi tondu atendari ahikania na ni akinyirie miaka 30. Riu nginya gatuma one miaka 30 tari miaka 300 tondu uria atindikitwo ni mukuru. Yes. Ni wigire ndikeona wigire ndikenyita ugakora mundu riu ri ona hikia mundu matagiriranirwo nake. Na Biblia yugaga maganireirwo nake maturanie. Tuwega mundu ikare wiki ningumumbira mundu maganireirwo nake. Mundu akahunyirira uguo agathie tu akoya ki mundu mwiretu ni uria atindikirwo ni andu akiragwo haya ni atia waithimo ni wahikire uroria mwiretu kana ahikire tondu ni gethaki ona kaingiragwo turari uhiki wa ng'ani uria muri arika uria mwathoma nake muri arika. Yes, muri arika. Ucio wona hitukari ni mwana wake goi uria mwathomaga nake hindi ndu ndukihikanitie Nuru nginya ciana ciaria mwathomaga nao ni kinenehire na kamwe ni kahituka ni gutonya ihenya-ini riene tondu andu matigaga ihenya riao makanjia gwi compare ukanjia kuga kwa mwarimu mucio ni arakire ndikire mucerere gwaka no mwarimu mucio ena ihenya riake na ndui kana ihenya riake ni ikuhi kana ihenya riake ni iraihu wakindonya ihenya-ini riene niki engikoria kwa ni iraihu ihenya iraihu ritithiagwo ta ihenya ikuhi ihenya riria marathon riathuka ona matituragia maru. By the way ni ona magitengera acio matituragia acio mera gontia max o marugamite ceni. Yes. Magacoka makerwo get ready get set makarathukirio kamucinga shesheni hakuhe nawe.